cartel ni nani ambaye nyinyi hamwezi kumtaja? Shida zetu mingi ya mahindi, ya fertilizer na hii mambo yote imeletwa na Mheshimiwa Naibu Rais na ofisi yake. Unaeleza wakulima mpande parachichi kama chakula badala. Na wewe unakwenda kule Kongo unaenda kupanda mahindi. Ukijua kwamba hapa sisi tutakosa mahindi, wewe uagize mahindi. Eto Shararuku Dictator iria ciothe cianakorwo thiini wa thi ikoragwo na mutugo umwe: kugayania andu na irathi, gwitua ni aria hinyiriruku irateithia na kuhuthira Bibilia igitua na njetekia muno. Adolf Hitler, Mussolini, Mobutu Sese Seko na Idi Amin Dada wa Uganda othe niguo mahanaga. Guku Kenya ndurabatara kwirwo no ukinyete makinyota maya. Rita ria mbere bururi wa Kenya uri kigera-ini gia kugayanio na irathi ni undu wa uteti wa mwaka wa 2022. Kioneki kia Deputy President akiuga ni guteithia arateithia thini na mubango uretwo bottom up economics. Ruto akoretwo ni mutongoria kwa ihinda ria miaka 24 o kuma mwaka wa 1997 riria athurirwo ta mũmbunge wa Eldoret ya Rugongo. Ndarora mabuku ma mbunge maria mekagirwo mĩario yothe yanatumuko thĩinĩ wa mbunge, ndarĩ atemania watho kana mũtaratara o wothe wa gũteithia arĩa etaga hustler mbunge-inĩ. Mũndũ mũũgĩ nĩ ararora karigwo nĩ hingo amenya thĩni nĩ marabatara ũteithio. Githi ũyũ ti ũhinga mũnene wa kwenda kũhũthĩra thĩni ta ngathĩ ya kũiyũkia ũtongoria nĩ ũndũ wa nda yake mwene. Ndiũĩ nĩ kũhĩtia na tuĩka mũrangĩri wa mbũri, tondũ history ria Ruto aigĩte kuma athurwo ta mũmbunge wa Eldoret nĩ ya gũtua ndũnda, yandĩkĩtwo na thakame na ungumania mũkĩrũku. Ndauga nĩ tondũ Ruto niwe mũteti wa mbere kwendirio cia ũteithio rĩrĩa ciana na atumia marakwa Turukana, gĩko kĩrĩa kĩainainirie bũrũri na nginyagia gũcũngĩrĩra kũbutwo gwake ta minister wa ũrĩmi. Wa kerĩ, Ruto ũyũ ũraria ũrĩa arĩ na mũbango mũnene wa thĩni niwe Deputy President wa mbere Kenya gũthitangwo atunyĩte mũthĩni mũgũnda Eldoret, ũndũ ũrĩa wĩkũagĩrwo wacũngĩrĩria gĩkuũ kĩa mũthuri mwene mũgũnda ũcio wetagwo Mteshi. Na nĩguo menye Ruto nĩ mũhatĩrĩria wa thĩni-rĩ, akoretwo akĩra arĩmi a mbembe matiganĩrie kũhanda mbembe, mahande makadamia na makorobia, mĩmera ĩrĩa yoyaga mĩaka ĩngĩgakũra, nĩ tondũ we nĩ ahandĩte makiri ma maĩka ma mbembe Kongo iria akoragwo akĩenderia thirikari. Na tondũ niwe ugaga rũhonge rwa irio nyũmũ NCPB akanyitana na cartel icio kuga mbembe cia arĩmi ciĩna thumu wa aflatoxin, mbembe ciao ikorĩra thĩ, akendagia mbembe arĩ wika. Arari ũhoro wa thĩni arĩkũ okorwo tiwe ũtongoretie gũthondeka thĩni Kenya? Kaĩ wariganĩrwo ciana cia thukuru wa Lang'ata iria ciumĩte mĩciĩ ya thĩni ciokĩrire mũthenya ũmwe igĩkora itarĩ na kĩharo gĩa gũthakĩra, na rĩu gĩtang'a kĩrĩa kĩaire mũgũnda wao nokĩo kĩrera manyina na maithe magĩikirie kura gĩkarĩrĩria thĩni. Ririkana ciana ici cia munyirwo magego na ikĩhũrwo na tear gas gĩtang'a gĩkĩ gĩkĩgitĩrwo. Ĩkaĩ Ruto onaga andũ marĩ irimũ? Aikari a Marakwet makaĩra mũnene maheo maĩ, mbeca ciao ciaikirio mũhuko nĩ Ruto na thiriti yake augage no bilioni 7 oĩ harĩa irĩ. Bilioni 63 iria ciarĩ iteithia thĩni ciathire gũthondeka mĩgũnda ya mahiũ, mĩkawa ya riri na nyũmba ya ũthamaki Sugoi. No rĩu arathaitha thĩni o aya mamũtue president atĩ nĩ ũrĩ maroraga wega. Ruto ũyũ ũrauga wĩciragia thĩni kwagĩa mweke ũngĩbatara mwana wa mũthĩni oire mwarĩ akĩmũtua ambassador na atarĩkĩtie thukuru. Na mũriũ nĩ ũmwe wa arĩa maheagwo tenda iria noru rĩrĩa ciana cia thĩni araciĩtĩra wheelbarrow. Mwana wa mũthĩni ũgwĩtwo Kenei oragĩirwo wabici yake na ithe akĩheo mũkana, na nginya ũmũthĩ ũyũ gĩkuũ gĩake gĩtirĩ gĩakinyĩrwo. Kaĩ kũrĩ mũthĩni na mũthĩni? Rigathi Gachagua na ũrĩa atanyĩte kũhe gĩturwa kĩa mũnini wake atũraga ahũraga Kibaki akiugaga nĩ economy aranina na kũmwĩtaga ciugo njũru. Ũmũthĩ ũyũ arathiũrũrũka akiugaga makahũthĩra njĩra ta cia Kibaki.
Kibaki ahuthagira kioneki kiria etete Vision 2030 na kiria kirathi na mbere na gukinyanĩrio na njĩra nene nĩ President Uhuru Kenyatta kugerera itugenya cia Agenda 4. Maratua mũingĩ wa Kenya ndwĩciragia fiu nĩ wĩtĩkĩtie atĩ thirikari ya Ruto, Oscar Sudi, Echesa, Rigathi Gachagua, John Waluke, Johnston Muthama, Girishe na mikora ya wash ĩrĩa yumaga Ruto thutha no maikare the mecirio ũrĩa magũteithia mũtheni. Githe ici ti hiti igomanĩte igĩcirio ũrĩa ikũrĩa mbũri. Ruto na batoni yake nĩ thirikari marenda kũiyũkia manyue mũtheni gathakame karĩa kanini atigĩtie. Ĩyo nĩyo bottom up economics, wĩici wa kũiya kĩhinyio ũrutĩtie kĩanda wambatĩtie.